Let's go to the Bible. Proverbs chapter number what? Proverbs chapter 3 verse 9. Good. Tuthomeo. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Tathikĩrĩria hau. Teithagia Jehova na kĩ? Na indo iria uri nacio. Aca njokeria haha. Inyuĩ enyewe answer me. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio. Na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Nĩngwenda wĩkĩre ũritũ hau. Wĩkĩre ũritũ, thoma na ũritũ wa ngoro piũ thĩinĩ. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio. Ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Takinyia hau. Ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Mĩgerio nĩ first fruit. Indo icio cia roho nĩ mũirĩtu nĩcio ciĩtagwo mũgerio. No tutanakinya mũgerio-inĩ rĩ, nĩgetha ngũtarĩrie nĩ mũtũ kana tũrĩarie ũhoro waguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 44 mũhari wa 30 yugaga atĩ mũgerio waku wa mbere nĩ wa mũthĩnjĩri Ngai. Ũngĩkahingũra wĩra mwerũ kĩndũ kĩa mbere ũkuona. Ũngĩkahanda mĩthabibũ, ũhande ngano, ũhande matunda kũu thĩinĩ, ũhande makorobia, ũhande nyanya, ũhande maembe, ũgatua o mũtunda wa mbere ũrĩa ũgaciarwo. Indo icio ciothe nĩ cia mũthĩnjĩri. No harĩa mbere hamba kwaria ciugo nditũ mũno. Teithagia Jehova na indo ciaku iria ũrĩ nacio. Hau nĩho gĩthomo gĩakwa kĩrambĩrĩrio ũmũthĩ. Rekei twambĩrĩrie na kũrora indo ciaku nĩ ndũ. Indo ciaku nĩ ndũ. Na ule challenge yako na praise team. Indo ciaku nĩ ndũ. Na no nyende kũria mũndũ, ũmwanjokerie. Na no nyende microphone. Enagero ambĩrĩria no cio ndabaci indo ciaku nĩ ndũ. Nĩ kĩrĩa gĩothe ũnĩte niĩ. Nĩ ndũ wa njĩra no guo ngũkũrĩtie. Indo ciaku nĩ ndũ wa njĩra nĩ kĩrĩa no indo wacokera no kuga no indo ciakwa. Indo ciakwa kwa gũkorwo nĩ kĩheo kĩrĩa ndĩnakĩo kĩa wĩini-inĩ gĩakwa. Tondũ nĩ niĩ nyinaga. Thank you. Ona ndũgatenderie mũno. Na ngera mũndũ ũngĩ hau anjĩrĩ indo ciake nĩ ndũ. Indo ciaku nĩ kĩ? Indo ciaku ciambĩtie ha? Indo ciakwa ciambĩtie niĩ mwene. Good. Ũguo nĩguo ngwendaga. Oh good. Ũka mũndũ wa Ngai na microphone ĩyo. Ndĩrenda gũkuonia indo ciaku tondũ handũ hena confusion. Wĩciragia indo ciaku nĩ mbia na mbũri na ng'ombe na indo iria ũrehagĩra Ngai ũkuĩte. Indo ciaku itiambĩtie hau. Nĩ mona icio ũrehaga nĩ ciaku no itiambĩtie hau. Indo ciaku cianjĩtie we. Negetha ũkagĩa kĩndũ no nginya ũkorwo ho we. Come on. We nĩwe wambagia gũkorwo ha. Koguo ingĩkũroya indo ciaku igũrũ, kĩu nĩ kĩndũ gĩaku. Gũkũ nĩ kũndũ gwaku. Utaroreme. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩaku. Akũgũrũ, kĩu nĩ kĩndũ gĩaku. Koguo itanatonya mũhuko, ndeithia Ngai na indo material. Njagĩrĩirwo nyambe ndĩmũtĩe na mwĩrĩ ũyũ. Okay? Nyambe ndĩmũhe ũyũ. O nĩguo kĩndũ gĩakwa kĩa mbere. Na ngoro yakwa. Na indo ici ciakwa tũgatigana nacio rĩrĩa ũyũ wana thĩinĩ agathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Nĩrĩo ũgatunywo ici. Indo ici ciũkaga gũkũ. Ngari cigũkũ nja yaku ũgaciĩta ciaku. Mĩgũnda ĩgũkũ nja ĩgatuĩka yaku. No we mwene nĩwe kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩa mbere. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra nĩ wahika gwakwa na ũikaraga kwanyu. Kũhika nĩ gũka. Tondũ we wahika wanewe. Na mũthikĩrĩria mitha itũ yo hiki haha tũgĩkithio hiki. Mũirĩtu ugaga atĩrĩrĩ. Tũgĩkĩra mbete mũhiki tugaga atĩrĩrĩ. Gĩcohi gĩkĩ nĩ ndakũhe we. Gĩta gĩtuĩke ithaga ona kĩririkano. Kĩa mĩhĩtwa ĩrĩa ndakũhĩtĩra ũmũthĩ. Tene ndĩrĩ gũkenagia na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu na thaa icio ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ. Tiga mwĩrĩ. Na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu na kĩrĩa Ngai akahe thutha-inĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũgũka ciana na mbũri na ng'ombe. No wamba kũmũhe we. Nĩkĩo wauma gwa thoguo. Wamba woka we. Nĩ ndĩgũkenagia na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ndoka rĩu niĩ na ũtumia wakwa. Ndoka gwaku nyambe ngũkenie na niĩ. Ciana ciũke ngũrugĩre. Gwĩkĩra maũndũ na ngũruga na moko na mwĩrĩ ũyũ. Nĩguo rĩ hũra nguo pathi na kũhũra nguo ngũtwarĩre maĩ babu. Nĩ ni ndamba gũka. Ciana igoka thutha na kĩrĩa kĩngĩ tũgwetha. Haha nĩho thĩna ũkoragwo kĩhonoko-inĩ. Gĩtũmi kĩa andũ gũtĩra ngwatanĩro. Gĩtũmi kĩa andũ gũtĩra kanitha. Tondũ mambire kũhe Ngai indo icio ingĩ no matieheanĩre.
nikio twina ithayo kanitha, nikio twina andu wangwana in the church. Ati tukiuga nituturie maru tuhoe tondu ndaheire Ngai maru maya ndangituria ona ndongimonaga ta maragiwo. Ungiroya moko uabudu ndungihota. Tukiuga tukirucine kwina mahoya ma thinacara ndungiroka no uroke 5 kuona safari rari na ukire thaa 11 tondu iragera hanyu. Yes, na gucaria haria hega muno ngihurira mbica ya safari rari nawe mwene nduri weheana. Ndakwira ndunginjira ni wahika na wi kwanyu hau hatire kihiko ni ukora kuhika ni guthie angigikorwo ni wera Ngai maandiko marauga teithagia Ngai na indo ciaku wagirire kwamba kumuteithia na maya. Ndathire kanitha hindi imwe ndimuhe ng'ano ciakwa nyingi. Ndereirwo kanitha wa itambaya na nguo ndaya. Muthenya mwe Dithemba ngiheo wira wa gutira ihe cia ruite. Neighbor ya ihe icio ni airitwa kanitha wa SDA na matiohaga itambaya. Ni mokaga kuu kurehe irio na cai tondu kihe kia rua ni gitugagwo ni atumia itura. Riu iritu acio ngimagumagaria kahwaini ga thaa 8 tuthiite na oguo ngionwo ni muthuri wa kanitha na wadada matari na itambaya. Kuonwo tu na wadada matari na gitambaya hau niho ndaingatirwo kanitha ria mbere. Udora wa makiria ni nyingirite kanitha ngathi kuoya ndarama yaheririo moko ngitunywo ndarama tondu ndi muthahu ndiratwaranire na wadada matari itambaya. No na urira mandunyire ndarama ngimonia kawama tondu moire ndarama yao no ni mandigeire indo ciakwa moko matigire haha na maguru haha. Kanitha icio nikio cinagwo style ya Pastor Muriithi. Hau ngitiga kuruga na niguo twamenyerete ngitiga ngajire kuhura hena ngajia ciakwa ciathi riu gutiro ndoingikwo nditunywo maguru nditunywo moko ndigirwo na indo ciakwa. Ici ciothe no ithio tigwo na ciaku na cio ici ciaku teithia Jehova nacio. Amen. Amen. Kende mucokere kandu ndiramwirire twirui twambagirire maithori maga rugendo roro tuthiaga haya maithori maga imonarita rugendo ruthi kilomita botiga hanini maithori waririte na maitho mene ugathimirwo maithori ma mundu ma neighbor erogendo ni roria we thiete na ndikumuhitha mama uhoro uyu tumwiraga wotha makua Ngai uria ugoka na kuria tugathie ndugecirie ni itheru sio mchezo tunaenda ni tugathie na ndukahirio ni mundu andu ni makarihwo na andu ni magatugwo riria we utarateithia Ngai ni undu wa karathi gaku kana besha. I always tell people tia kuingira kanitha na ungwana akwa wiru ya guku tigotini tiga fairo igotini usilete my fellow and friend here guku akinya ni kwa Ngai akora wi ndagitari ndukaingira guku na sindano iyo ni weapon sindano guku ni weapon no thibitari ni kindu kiega ukiingira guku na sindano riu ni itharaita na wagirirwo nyitwo ni thigari citu neano haria kia mobi ni kuingira kanitha na sindano riu ni itharaita. Angikoro we judge, you are not a judge here. Wakinya guko mundu auraga madaraka make mothe agatuika a servant agateithia Ngai na indo ciake. Amen. Etiguo henderia muthuri uyu angene ne hatha ice tuike minister tungimwitaga honorable waziri mheshimiwa waziri etiguo na tukamuigirira marito title cingi maheagwo metagwa EBS kana EGH title ciothe cia presidential honor no riria wakua andu makwauraga title ciothe nginya riria wahetwo ni nyukwa Eliud Karanja ukaurwo pio andu magagwita mwiri. You are no longer honorable member. Now this is the Bishop JJ Gitahi
Gitire. That's my title. Bishop J.J. Gitahi. A holder of higher national diploma psychology. Holder of Bachelor of Arts in Christian Counseling. Holder of Master's degree in Biblical Studies. QBE. Businessman. Motivational speaker. Entrepreneur. Merchandiser. Investor. But the day oga kirogo adu moragia mwere urarutoko. Oh no. Tathikiriria mwere urarutoko. Ginyoro kodete muno gwitaga sweetheart aga ko describe ta mwere. Ogo ni kuonania mbere indo cingi ciothe. Aba we uyu witagwo we. Wineane kou muira wa tugwite guo. Kogo wana atumia mariragira Ngai na ndamukomire muno sade mukomire kenene wona wina makeup ciaku aria mariraga oguo na mathiko ma nyina na rarerera haha oguo tu yetekia mamu ni athi na ma oikai na mi tora korto tamenya mamu aho akorirwo akuire thainyanya na twaretie thaithano ithara ile oguo Mundu tocio ni hinya kuona thamaki wa Ngai. You are too selfish. You are full of yourself. Wewe mundu muyendi. Ni wikirire muno. Tondu kiri uragitira na tuko muri uramuni. Kiri uragitira we ni nyamu ya uyoretio thio. Ni concrete ni koroga. Ndukaruteria ya mbere otigona ya keri. Ndukarutaniro. Ni wege koguo kwanyu hatire thina. No atirire muthuri uyu. Woka kwa Ngai ni akaririkana ni uri wathithi no kabrothaka ukimuteithia na kiria wina kio ni uri waturia ndu mufuta uma na mukunjo wathira ni uri waigua kwenda gukoma thi mbere ya Ngai ngwenda kuabudu mbere ya Ngai hau niho kuheana giving starts there giving starts there. Now I told you, giving are inseparable. The more horo hanini. Kara the mudo Ngai. Appreciate that man of God. Roagere. Henya mo igere jigu agerada muno. Roagena giri. Gere gero la ciana cia yo guyone ni gukwene ngaragu. No yo ne mukoyo na gere de haisaga muti. Ndero hoti wa kuhaisha muti. Icokaga na thutha. Egoka editi na mutwe wayo ekahora muti ucio wa mukoyo na haha ngoyo igaiteka na wega toka mutwe. That's form of giving. Nekyo giving nekyo thini wa heani hekedo gitagwo offering. Na weto you are very lingual or linguistic. Urefundithia ya doya the interpretation of the word offering. Mwalimu Naomi todwe hana mwalimu wa grammar. It is good to give us the deeper the Oxford University interpretation ya offering. Then you understanding yako ko offer ni kweneana. Ni kweneana. That is offering. Hey. Gire soka kana thutha. Ekahora mukoyo na haha. Haga toka. Na sio goyo, na sio nyamo ciana ciayo ikaria goyo. Kada mo haro arwage. Rwage ne gatarogia ihu. Rwage rutiheagwo mbego ni male. No na korone ruheagwo development ya matumbe mayo thini wayo. Unlike women. Inyuo mwaumire da ya mamu wanyu atumia othe me haha mundu na matumbe make mara gathe agaciara. Matumbe ma mutumia me formaga enda ya nyina. Organ sisi gigi thondekeka. Nirio matumbe make maguciara mathondekekaga maganda namo. Mamwe makora o mweri mara mange magaciarwo. Akinya miaka ya menopause horo cio gathira. No ma mundu mene guthondekwa mathondeka gwa kinya meke 12 kana teenage. Kagohe horo wa rwagi. Rwagi ruticiaragwo na itumbi ona ririku. Rwaciaro rukaga guku thia korana rwa mundu rumeru kariaga nectar. Ni mwe nectar. Iroa. Rugathaga mahua ronge iroa. Ta njuki ruriaga nectar. Na ruo rwa mutumia watho wa ruo wa nature ya ruo rugite etha mundu handu. Ungiona mundu nyua thakame. Wanyua thakame ni rio gathondeka matumbi. No kaheo na rukaheo anjia gwetha thakame. Nikio rutareka mukome. Ruko rukienda guciara. Ruhitanaga nawe ruturie ruciaro. Tondu rwa kugucia thakame
nero matumbe mekombeka thĩinĩ rũciaraga matumbe kĩndũ 300 iciara rĩmwe na nĩ rũĩ wega ndaciara maita 3 no gũkua no nĩ rwĩkaga ũguo nĩgetha mbarĩ yarwo ĩgĩtũre rũkamenya rĩrĩ nĩ rĩa mũico ndongo ũyũ ngĩa matumbe njiare thiĩ offering mũndũ wothe wĩna kĩndũ ndaga gũtuĩka no nginya wambĩrĩrie na module ya mbere kana package ya mbere ĩtagwo offering kweneana Let me tell you, andũ ta ithuĩ ũrona na arĩa angĩ wonaga mahana ta me successful career-inĩ ciao ũngĩcemania na mũndũ ũcio mũrie nĩ egũkwĩra maruo marĩa anagerera angĩ ũmũthĩ maretwo landlord menjaga cioro angĩ ũmũthĩ maretwo boss mabangaga supermarket shelf indo mũndũ akeneana I'm sorry nĩ ũndũ wa nyanake ta ici cina hinya nyanake ta enoka brother nyanake cingĩruta wĩra atĩ mũndũ tũrageria gũtetera boy child tondũ arũme taya nĩ maregire wĩra they don't want to offer themselves matikwenda kũnoga nĩkĩ ũngĩgĩa ũtambĩrire na kwĩneana we tũrario nĩ pastor Saha na nĩgwaka mũthingi igũrũ wake ndũngĩhika my sister ũhike ũmũthĩ ũyũ na wĩ mũpriesthood na nĩnjũĩ wĩ mũhonoku ũira waku nĩ ndĩ I have ingĩũria cirikana ndĩ na ũira wa kũhonoka kwao nĩ ndĩ woyũ ũngĩhonoka na wĩ mũpriesthood yani ũkĩohike haha ũcoka mwakinya nyũmba na mũthuri na nĩtũkuohithania wĩhũre bedroom ya mũico na kerĩa main mũgatũnganaga metha-inĩ mũkauga ribuna twagwĩtia mwana rikaida ũtũikũrũkĩria mwana Jehova rukia mwarĩkia ũguo gacoka bedroom nake mũthuri yake nĩgũkoneka mwana kũu nĩkĩ kĩraga haha kwĩnea na nĩkĩo mũthuri ugĩte mfiche nini mficha nini Uchazai. Mficha nini Uchazai. In another word, kuga waga kweneana you'll never be productive brother ũngĩaga kweneana gwĩkoroga ũthiũrũrũke ndĩronire handũ nyũmba ĩgĩkoragwo ndĩrakora anake nginya nĩ matungire nyĩmbo cia koroga marakoroga me rwĩmbo-inĩ ona ndirarikana ũrĩa rainagwo no marakoroga ngoroba ya gatatũ ũyũ nĩgetha aikie gĩciko hekaru maraina yani nĩgetha nginya ma enjoy andũ a Ghana macimbaga makĩinaga na gwethagwo kwaya ya kũmahũragĩra ndaramatu mũtirĩ muona thenema icio kwaya ĩkando ya mũgũnda ĩrahũrwo ndaramatu Kristi mwitũ nĩ ngĩhũrĩrwo ngĩcimba o hau round o hau marĩ andũ me mũgũnda ũrona aya nĩ kĩmainaga nginya wona nginya arĩkia icembe igũrũ makĩrĩkia marĩ o kũu ũngĩaga kwĩneana brother he koroga na iciko na mĩnoga nĩ wathira kwĩhotha kwĩneana you start by giving yourself amen amugai tondũ ũrĩa ndire kĩrĩndĩ ndĩkĩria akĩruta mũrũ wake akineana let me tell you kwĩneana kĩndũ kĩneana gĩtirĩ tha kĩndũgamie ikarathĩ ndigwo na ũyũ thi wĩra waku security kĩanguania andũ arĩ Bible-inĩ ũyũ nĩ tũmwĩte Isaka rũgama mũico nĩ kũrĩkia ndĩrenda kũrĩkia kũhunjia kara hau ũkakairĩtu kuja nake ũyũ nĩ mwarĩ wa Jefitha kĩanguania injiri ha ngũbundithie kaũndũ na ikainyanya tathoma rĩngĩ mũndũ wa Ngai o hau gũthomete Teithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio ningĩ na mĩgario ya umithio wothe ũrĩa wonaga tũtire tũroka hau umithio twambĩrĩirie na we kĩrĩa ũrĩ nakĩo yes are you getting me o nĩkuo kanitha-inĩ kũhana God want to use you you are feeling God is harassing me Ngai nĩ anjĩtirie mũno nĩ arani abuse
ona kĩhunjio kĩu gĩothe nĩ ngwerekeirio nĩ hutirio inappropriately no ũgakora mũndũ o ũcio kwa ngoma nĩwe wene mũndũ o ũcio gũcũngaga keca-inĩ mũgithi ndangĩkoma nĩyo ũririkanagia DJ nĩyo ũririkanagia DJ rũrĩkũ ona gokĩra gĩkĩra DJ na ũnjĩkĩrĩre tetema na kaneana 50 tetema na kaneana 50 acoka athiĩ gaikara thĩ harĩa maranyuĩra akunda DJ akiuma na nyĩmbo ingĩ-raini gathi na mbere kũnyua ũkahũrwo rũngĩ agacoka kaigua tetema ukaigua tondũ rwakinya rwake niwe weneana ũguo nĩ kuga o hithi ũyũ eneane gũkũ. I don't know whether you are getting me. Kuda ngĩcũnga to gwĩ kũrĩa eneanĩte harĩ maũndũ ngũkũbundithia mũthĩ ũyũ na ũyũ arũngi waikara thĩ ũyũ atigwo ũyũ nĩ mwarĩ wa Jefitha nake nĩ Isaka. Isaka ti ithe wa heana nĩ Ngai wetia. Jefitha mwarĩ ti Ngai wetia nĩ ithe wa heana. There's a difference. I don't know whether you are getting me. Paul mũthĩ ndahota kũnda itarĩ mwega mũno harĩ inyuĩ no ndarĩ mwega Sunday rũĩ na no ngatuĩka mwega mũthenya ũcio ũngĩ. Nyitai haha wega one Ithaka nĩ Ngai wera ithe nengera mwana ũcio waku ndĩe tianyinagĩre ndĩe ti ndĩmũtũme nĩ njinĩrwo wega kome na ndĩe na ti mũndũ wa mũkawa kũnjinĩra nĩwe na ndũgekĩre cumbĩ mũingĩ niĩ Ngai ndiendete cumbĩ na ndũgacame ndenda gũkarĩa na gatikaite maĩ biũ niĩ Ngai ndiendaga kĩndũ gĩtarĩ kĩhiũ wega na you are on. Am I preaching to someone? Nĩgetha mũmenyage atĩrĩrĩ kairĩtu kwĩheana nĩ kĩ mũndũ ũteheanĩte Monica ngwĩre ma ndakoragwo serious nginya kĩhiko-inĩ mũndũ ũteneanĩtwo na kanitha acukagwo mũthenya ũmwe agathama kanitha so you are not serious. Mũndũ ũtarĩ serious na kũhika heagwo ndeto cia mũromo mũthenya ũmwe karoka gũthama karoka kũpaki so you are not serious. No mũndũ wĩneanĩte ndahana wa kũneanwo mũndũ wa kwĩneana ndahana wa kũneanwo. Kayarogocwo Tindi Jakes ugaga atĩrĩrĩ macarabu mothe nĩ makwitaga every time they wish to quit. No to nĩ kũneana weneanire you cannot make it, cannot do it, cannot ndũngĩhota gũtiga. Oheherie kahĩ kau pastor ũnjinĩre kahĩ kau ndĩe na nĩ niĩ Ngai. Ibrahimu okĩra oya mwana athiĩ nake kĩrĩma igũrũ na mena ngũ na mena kahiũ na mena kĩbiriti kana mwaki no hatirĩ mbũri na nĩra mũriũ nĩ tũthiĩ ngakũrutĩra igongona. Mũthikĩrĩria haha wega nĩ tũthiĩ tũkarutĩre Ngai igongona. Me njĩra-inĩ rĩ kahĩ gakoria ithe atĩrĩrĩ daddy to twanathiĩ rĩngĩ rĩ ndiĩ ndona tũtigĩte mbũri he kĩndũ kĩramiss twĩna ngũ twĩna kahiũ na twĩna mwaki no mbũri tũtirĩ kamũra nĩ tũthiĩ tu ndũkamake Ngai nĩ arĩonania. Makinya kĩrĩma-inĩ rĩ andũ aitũ rĩ Ibrahimu oneka ndarĩ na itherũ akia mwaki ara ngũ wega na mwaki wa kana watuĩka ũndũ kũheheria Ngai nyama hatarĩ ndogo we nĩ aramenya nĩ mwana aracina anyita mwana atega aiga thĩ kĩgongona-inĩ oya kahiũ na menye mũndũ ũrathĩnja nĩ nginya akinye ngoime ĩyo ndĩkarũge ngoime ĩno no nginya ĩkinywo ndĩkarũge akinya mwana gĩthũri nĩgetha mwana ndakagerie kũra hau nĩ hũmbũrĩire mwana Ngai augĩte ngũruta igongona nake mwana atanagiana na ithe kana ataneka atĩa agĩthiĩ kũmũhũra kahiũ ka ngingo
muraika akenyitira guoko haha kemwira menya wike mwana ucio uru menya wike mwana ucio uru tiga nake wihugure mwena-ini wa kihinga kiu hau uri hena ndurume iho o haha ri ta njira atiriri kihinga ni giki arathinjira haha no ndekuonete ndurume hau ni tuguka haha o ni mwana haha ni kihinga no ndekuonete ndurume atiriri andu aitu rira muregete kuigua Ngai mweneane na mumune kwe ndurume igutura irigainie nawe ndukamiona. Amen. Kwe opportunity to see the next room na ndugaciona because you denied God. Na gucokerere ringi ndungicoka muhuko unengere mundu kindu uteheanite utetekanitie nake. Asa you give because you believe in that person. Are we together? Yes. Ucio ni Ibrahimu. Ngai amune ndurume amwire koguo riu wira ucio kwenda kurutira mwana muoe oya mwana riu okire aguteithia gothe mundu rauma akue riu meguthinja na ithe riu akomiriri ithe mara riu ogutundira riu okuriga mitwe mathenjere Ngai ndurumera maheo acoke na kiria auma nakio. Tathikiriria andu aitu taithi ti kuhe Ngai taithi ni gwitio na nikio mundu aruta taithi ndiuraga agitagirwo indo iria ingi nacio mundu wothe mwitie agatwara ni ainukagia kindu kiu. Are you hearing me? Yes, sir. Taithi ni Ngai ugaga ndeherai tidamuthaitha ndeherai negerai esanonda wathikata Ibrahimu okinya nayo kirima-ini igakuhingurira maundu ugacoka nayo tondu niwe ciaraga iria ingi ugataithi. Ugama hau tukehe mwari wa Jefitha enda Ngai muno na cokagia na mbara nene muno ya kurua na andu metagwo Amoni. Era Ngai atiriri baba rugamira hari uguo kairitu rugame tu amwira baba ithe witu ri iguru ndathi mbara-ini wandeithia hote Amoni nyinuke thayu itari muguraru na nyinuke ndena hotani kiria gikandunga haiguai kiria gikandunga ngeinuka njokeria yera moe Bible muti njokerie matega makwari muhothi wakwari ni kiria gikandunga kana niki nikio ngakuhe mathie bara ya tukorano tu round 1 ku round 2 ku round 3 matangatho hotani Jefitha jeshi ni tuinuke amo jeshi ndakirora kwao uroge kwao uyakinya gwake ajia guka kairitu Jefitha kuingira gate maonire mwari na karumbeta erire mwari woi kone ruga kimwita maito amurire wajikoguo niki ara mathomaga Bible muthome wajikoguo niki wahana ota umwe wa tho ciakwa kioria mwari akimuria tondu handu ha gukenera mwari mahimbanirie we ni mbugire akiuga oi mwari wakwa wajikoguo niki watuika ota amwe wa tho ciakwa aria ngoroaga nao kimuria niki baba kimura tonderire Ngai ahe hotani nyinuke kiria gikandunga nikio ngamune mwari anyitire ithe akimuhimbiria kimura baba ikahota uguo ugite oguo werire Ngai ni ukanduta igongona ria njino ikahota uguo oguo ni mwari ni etikira ikahota uguo ona mwari we akineana ahingie muhetwa wa ithe acoka akira ithe njitikiria mieri iri nyambate kirima iguru na iretu rika riakwa tuthie turire mieri iri tondu ndikahika ndikona mwana kana wendo wake hiko rekethi njirire gwicuma kou rekethi njirire kurirwo kou rekethi njirire tondu ari virgin rekethi njirire kurwo ni wendo kurwo ni mundurume kurwo ni mwana reke ndire mieri iri yathira ni ngoka weke hota uguo ithia kimwira mwari ithiire mieri iri yathira muiritu agiuka akineo Ngai ta igongona oria orite Ngai ta imagine na gaka kairitu gakiruto igongona Ngai ndagiririe tondu kuhewa heo kari agiririe tondu gwetieteti I don't know how you're getting me. Aya, ukaha getita. Then no go here. Na nedaka did not go here. No, unfortunately,
tha ĩno nĩ ya kũheo ke njokie guoko tindaririkana tosa gift sorry ndigũkũhe no ndĩna juice cine mbia ciakwa nĩ gũthithina thithine koguo kĩrĩa thithinĩire ndakũhe to thithino yakwa no njikara othe ngwenda nayo but gift cannot be given nekio Ngai aheo nĩ Jefitha kairĩtu kĩheo gĩtiheanagwo ndangĩacokirie no ithaka nĩ thithino yake nĩwe wetĩtie I don't know whether you got me ithaka nĩ Ngai wetia na mĩnoga na komandi na makũma kũndũ nginya Sara arehithwo nikio Ngai gĩkĩ thũkũmĩire rĩ no akũhe ũcoke nakĩo taithi no akũne ũcoke nayo no kĩheo kĩrĩa wamũhe kĩrĩ offering nĩ gũthiĩ gĩthiaga piũ kaimana tondũ kĩndũ gĩa kũthinĩra you can give anyone nikio ndahegeti taka juice gaka uthu ikare the haria unywe kwa raha sako ikara the haria na hakuna mtu atakuuliza na tushoka wa ikara the wakanywa nyone kana ni ngukona ambiriria anza tu kanywe tu kunywa tu kwa raha zako ono kenywa na hinya gatinge kuraga you can just take it nenie ndamuhe because it's mine ne bia ciakwa thithinire ndagura I can give no yo ne gwetia njetirie I mean only kiheo heiro no this is Isaac only ithaka ni agucoka no yo wa Jefitha neither wa he ni ndi Ngai gaka ni kaheo gakwa ona ni Ngai ni ndakaheo ngikara nako tene na tene ino niyo mihothira muimaga Ngai kiria Ngai arona riu tondu muraruta kana murutaga ni kiretetie kia hinya but you have denied God your gifts your offerings your giving ogwo thitoya Ngai ndiri indo tondu ni tigaraga kuona iticoke ni mwaregire nacio the gift kaire tugakihia akiruto igongona na papa agikenera na Biblia kauga atiriri na Jefitha ndari mwana onge ari na kaire tu kau ndari kahii kana kaire tu no kau tu na tondu ni akahe Ngai gagithie na gagithie uguo ona gathie na ne gathie no ithaka agicoka when you run the combination of these gifts ukura ni ati tithe icoka gekagitira indo ciakwa ni urugirirwa kire gothe ndina kio nakio kiheo kia magongona maya mangi wakineana githiaga biu ukiruta igongona ria njino ukiruta igongona ria kuhera ukiruta igongona ria ngatho ra offering thanksgiving offering don't expect them back na nikio kuona Elijah akinya kwa mutumia uria wari wandigwa amorire ndugira mugate kiuga tutigitie kamutuka ile rimwe nie na mwana wakwa tukue Elijah ndaiguire tha ati oikiria itu ria itu kamugate kau karugirwo akigucia giti kiiga giti hau na ke mutumia hana tumia meho mana ngeria muno nani uthire kwa mundu akora ndoikara the mutugate ringurugira itumbi akurugira gacoka kera muriu thie ho ukona kiana gioka acha kire ndokirioka kine kenyiro ni ndiheaga ndia marore urore ngari atunyukwa ni agukurugira we tapikiwa na mamako ngekuhe ni riakwa ni ndugiirwo atawe mama yako akupikia ya atumia ni oge muno akurugagira akora ona ndona uri emeri wacoka atoma muriu hau muriu ari nuthu igima agithakagira hau metha-ini ate kahoni kababa unaita nani kura hii nie ngoni narorete murugire make heirwo gikiheo gia kwendia ni na Elijah, let me tell you something. Elijah arĩire kĩhĩ kĩrorete kĩoĩ nĩ gĩkwenyũrĩrwo mũgate rĩrĩa kĩonire nĩ wathira gĩtenyũrĩirwo gĩgĩtonya nyũmba kĩrĩte nyina akĩmũria nĩ kĩmemariza hakuhĩ mũtumia ahiũkĩrwo nĩ mũndebora kĩrigwo karĩ mũtungatĩri wa nakĩo ũrarĩ o mũndũ tangĩenyũrĩra mwana agĩũka kĩrora ũguo kiuga atanauga ũndũ wĩgiĩ marakara atĩ ona ndũngĩhe mwana ma ona ndũngĩenyũrĩra mwana Elijah akĩmwĩra ta coka nyũmba harĩa gũtahĩte maguta-rĩ ta thiĩ ũrore
harä å kå rutä te må turä ta thiå rore tondå kä rä arä nakä akäneanire gä gä thira aneanire ta Jefitha akäneana gä gä thira he magongona he maå ndå merä itarä ndaranyaka nä må ranyita maå ndå marä a mahingå ragä ra andå må rango nä marä o neanä te magathira marä o rutä te gä cunjä å kaneana gä kä ngä gäatigwo gä cunjä kä u gä tuikaga security ya kä u gä atigara okay nakio kä rä o neanä te gä gathira nä kä o kä openaga doors nä kä o rä rwo teithia Ngai na indo ciaku å coke må teithie rä u na indo iria wonaga indo icio wonaga ikå gitä re we. In another word, wathi harambä ya mwana we nä må rwaru må rimå å cio gwaku ndå goka. That's the way you scare away things. Tondå må rimå å rä a wawona na ngoma koragwo må kä gura ndä må rä te maita maingä ngoma koragwo må kä